na muthenya wa mazoezi nturutaga macicio nigetha tukione wega na ni undu wa gugika mazoezi na njira iria ibatie nie ngumaiga haha ngumatiga haha na nigetha ngorwo ngithie mwena uria ungi wa studio tukorwo tukinyitanira na coaches rondo mwe na murutwo uria twina ke thiini wa studio citu muthenya wa umuthi tukimenya ni mariku tuhaririirie coaches geithika tuthie ona mbere sasa ni murutwo umuthi coaches abo tugeithie no gitwire umuthi no aturehera murutwo na akia tugeithie ndakugeithia muno mwiroreri wa Kameme TV ni nie wanyu oro ringi Mungai Nandes ndiha nigetha tunogore mwiri tukimenyaga maundu maiganona megi uria mundu agirire guikara agithondekaga mwiri wake nigetha ndukagocoke. Aya thengio murutwo tugeithie twire witagwo atia? Kwa majina naitwa Cynthia Nyambura and I'm a practitioner. Yeah. Aya karibuni sana coaches. Ni mwaro no waku ne ndakuhe kirathi umenye gikoragwo gigiaku umuthi turaugire tukwariria uhoro wigie kunina stress minoga anxiety fatigue icio ciothe koguo ni nda kurekereria mwaro unjire uria tugwika rondume na Patricia Cynthia thank you thank you very much mwiroreri umuthi ndirenda tukorwo tukinina minoga mwiri tondu hindi mundu okagira rucine kana ugatinda wira-ini na maundu matiganite no kaigua mwiri ucio nduri undu urenda kuwikithia ngwire ona hindi uraigua mwiri to tari na hinya mwiri ni ukoragwo wihithiire kuguo ndenda twike moves kana stretches iria itumaga mwiri uri gain power na nigetha ukahota kuhingia other duties iria wina cio kuguo ndenda to deal no horo wigie fatigue na nigukwira mwiroreri wa Kameme TV ndiraigua mwiri unogete muno nonaga andu hindi mena thimu ringi mundu akuite thimu taigire ithatu uguo ugeciragia ni thimu theri no thimu-ini icio ni ukoraga hena kanyamu getagwo power bank nigetha thimu ya nina mwaki akameongithia mwaki hau nigetha ikare yoni ikongithio mwaki riu na ithue mwiri power bank ikoragwo munyiginyigi kana spine nikyo wokira rucini wiguaga utekwenda gwika undu orona umwe nginya hindi iria uri nogora nikyo onaga mundu ikarite thi wira-ini agacoka gokira no nginya wi nogore ni tondu power bank ni huhurirwo ni reka atia nigetha ume recharge so ndenda tuhutie moves iria cigutuma tukorwo tugicokia energy thiini wa mwiri na maita maingi minoga yukaga ni undu wa ukorwa mwiri nduri na oxygen wega mehihiria-ini kuguo tugwika moves iria citumaga ukorwo kana breathing exercise nigetha uhihie wega mwiri uhunje oxygen nigetha muscles cikari gain power kuguo gwenda mwiroreri twiharirie twi hamwe nawe utwarane nanie nigetha ukamenyaga uria uri nogoraga hindi iria wokira kana hindi iria wanoga muno gwenda mwiroreri urugame wambe urugame hari uri uguo I want you to rock your fingers unyitithanie ciara ciaku uguo eko nginya guku studio one uguo ndenda tutwarane nawe ucoke ukavu kana ukuje mugongo waku wega uthiete thi uguo nginya ukinye kuria thi no uhorere hau utare sekendi ciganona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 uri hau no gerie kuhutia maru maku na mutwe kana forehead on uguo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tuiga hinya umaga mugongo kana munyiginyigi-ini ukire kahoro uguo ukire winogorete na thutha uguo na ni ndoigire ni wega ugethikiriria mundu ni nogoraga kanyitwo ni thiurura idire yothe ureka uguo wagirire gukorwo ni mugongo uragonya as you breathe in ukagonya mugongo as you breathe out you curve it back. Very nice. Na by the way ni ndaigua ta ndirethikiririo nani na ndio matithikagiriria ni wega gwithikiriria matithikagiriria tondu no uthie ati ni exercise ureka wikore ni gukira urokira na ndunamenya ugwire ri tondu ni wagire gutwarithia mwiri uria wagiriire kuo ni wagire gwika ugithikagiriria gwenda ucoke utamburukie maguru maku mbere uguo then you spread them wide tware uguo then you hang and curve your back like this kuja mugongo uguo tari go by the way yes then you breathe in as you curve
forward turiga nä må nyiginyigi tå rakå so In. breathe in as you move forward out breathe in out no cokere uguo maita ta 10 uguo breathe in and out maita ta 10 ugithiria 10 you try ugakinyira kuria mbere haria moko maku mangikinya reach forward curve your back 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and ugacoka uguo uka relax Mundu aranjiranga ndi munene riu tugitwarana uguo ni ukoraga hindi ria mwiri urathigina tondu ni tumaguta turahea tukiro ni tuthia tugicokaga thi Yes. but of course no muhaka ugitwarithanie exercise Yes. and diet ugakiria wega tukwihuragiriria irio cia mithemba imwe migate Yes. ukahona Yes. you have to combine na diet haya ningwenda ucoke utaburukie Cokio haria haria uguo mwiroreri ngwihoka wi mucii na gweta uria turauga wikunje wega tutwaranite Eh. ngwenda urore kana no uhote gukinyira sole ya kiratu giaku kana ikinya riaku uguo ni tukuhota ukinyira uguo ni ukuigua na hau the wa maru hakirehe thina na no uhutie kana utware mutwe thi ugetarira 10 tondu hatire mundu muracindana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 you let go slowly tuiga ni wega ugathii ugithikagiriria kana mugongo ni uroka wega kana uraigua ugika moves icio tari icio twikite so far no wagirire kuigua mwiri waku no wanjia kugia na energy no uhote gwika kaundu no wahota ni ukuhota gwika kaundu ngwenda tuthie ingi uturie maru uturia maru uguo mwiroreri twarana na ithuĩ twarane wega nigetha mwiri waku ugie na energy nigetha na kawira kau kwambite gutigana nako na ndona andu a kamera mwena uria ungi ona ni matigana na kamera ni mekunja nigetha mekunje na ithuĩ iyo mundu aikaraga uguo yes itagwo cat cow you Cat breathe cow. in as you curve down mugongo you curve ya ukahana uria nyau ihanaga ikienda mbara mugongo gwikunja biu iria cire and you breathe in as you curve down ukahana ng'ombe iho uguo 1 2 3 4 5 and out iyo ningi tugire mugongo niguo power bank kuguo hindi ria yothe ura curve munyiginyigi hindi iyo mwiri ni urakorwo gain power na cio muscles ni irakinyirwo ni riera nikio uraigua move yothe tureka ni turahihia in and out very simple oguo gwenda ucokete unyitite thi oguo akagie coaches ni njui kuri andu mekoraga mena nginya thina wa munyiginyigi actually maita maingi na ni uhoro wa moguo tureka ona murutwo witu ni araigua kaundu ni uregatha wega ni uratuika flexible na maundu ta macio ngi ni uiguaga atumia ringi ona ithuĩ ikiuga muthe ndiraturwo ni mugongo ngwiciria those are some of the maundu maria tunginina macio riu no maundu mamwe maria mundu aninaga hindi ria ureka moves icio na nikio turoiga hingo ciothe ukorwo ugithikiriria tondu o uria ura flex kana uria urathii ugikunjaga munyiginyigi niguo thiaga ukimenyagira tondu mathina mau mokaga ringi ni woya kindu kiritu oro rimwe tuhindi twa munyiginyigi tukaregana hanini tukahutia navu tukajia guturwo muno no riu ungianjia gwika movement icio ihindi ni rithia rigicokaga haria riagiriire na uthiangite ukaigua mugongo ni uraturaga na riu ni weka atia mugongo ucio nduratura nikio umuthi twi mugongo muno power bank ni undu wa kuhurana na minoga iria yukaga ringi ni gukoma muno ni guikara thi muno ni guikara wi idle kana utari undu ureka kuguo mwiri ni undrainaga ugakorwo nduri na hinya but once weka moves ita icio nuigua no wagia na your energy ni yacoka no hote kuruta mawira maria urutaga aria mararima aria mareka atia gwenda turio hau unyite thi uguo unyitite thi uguo ri
kuigua kinoga